na gukorwa gituturithia ni kereka ria kayuka rurire twariririe maundu matiganite megie uteti megie utongoria na uthii wa nambere wa bururi na ririkana bururi witu wa Kenya gwa kahinda kwa mweri umwe nigakoretwo gukoretwo gukiri na mirurungano igitiganite ni undu wa maundu matiganite koguo ni tuguthi na mbere gukorwo twikiaria maundu mau na twakiuria atiriri at this point kihonia ni kiriko aya na ndikichamune ukorwo gikinjira uri kwenda ni turagithoma kindu gigwitwo ndumiriri haha ni gukukuma gukumwena wa Media Max Network Limited kana tugakiuga strongly condemns kana ni turamenereria maundu maria maronekire muthenya wa ira maria mararongoreirio kana tugukurite reporter bitu wa kure mwena wa Naikuru niwe Catherine Jerry wa Kariuki ni arakorirwo agikihurwo rithathi ithatu kuguru na ithuĩ ta Media Max Network Limited tukoretwo ni munene witu niwe CEO Group CEO Ken Ngaruya ni turamenereria ciiko icio kana giko kiu kurathwo kwa mundu gwitwo Catherine Nywanjeri au Kariuki journalist witu mu reporter witu akora mwena wa Kameme TV mwena wa Naikuru rari na andiki angi a mohoro na rakorwa kirathio na kiundu kiu turiganigia thoni muno na kiundu gia kuinainia muno makiria na ithui kana ona tongoretio ni mutongoria witu na courtesy of Media Council of Kenya tondu maria ma Media Council of Kenya ni turamenereria giko kiu muno makiria na tugakiuga makinya mana yunyayo ni maroirwo nigetha muoyo wa Njeri ukorwo ugigitharwo na tukaiga quick recovery no tondu gikwirite uria gukionete thiini wa group ya kirugu Scribes Kenya Njeri ni akoretwo agikirigitwo na ona kindu gwigwito ino nao ni Kenya Editors Guild na kio ni gikundi kia andiki a mohoro na gwatuika andiki a mohoro thia vital kana ni afata muno hakinya ni kuheana ohoro na muno makiria gukorwo na hinya wa gukorwo makiheana maria marakihanika na ni magirirwo gukorwo makiruta wira wao matari na guoya mateko intimidate na mateko huro kana gukina violence na AMWIK ni Association of Media Women in Kenya makaiga remains committed ni undu wa gutetera ugitiri wa andiki a mohoro thiini wa Kenya na makahoya gukorwo na security apparatus irakiongererwo na waya ni AMWIK makiuga thia condemning kana ni maramenereria giko kiu gia gukorwo andiki a mohoro makihinyiririo na makirathwo na makihurwo na makaiga ringi na ringi ni tuonete thigari kana borithi ikitharikira andiki a mohoro na tear gas na ona chemicals very dangerous na ona gukorwo makithukia equipment kana kamera ciao na indo iria ikoragwo igiteithiriria kumemerekia uhoro na tugagikorwo makauga calling for speed investigation kana thuthuria wa naihenya kuri itharikire yo ya mundu gwitwo Kariuki na ni kurari na mwariki ungi uraki thiini wa mirurungano urakorwo gikigurara nigetha matigirira ati kihoto kiao ni giakorwo gikirorwo koguo icio ni kundi tiganite iria ithaitagira andiki a mohoro gikundi kia Association of Media Women in Kenya kiu ni giatumia ni tuona Kenya Editors Guild na ni twakorwo tukiona ginya kindu gigwitwo Media Council of Kenya aria makoretwo magikimeneria giko kiu na ona mundu gwitwo our group CEO Mr. Ken Ngaruya ona akega kiuga giko kiu kirakiri kiuru muno makiri na ithuĩ ta Media Max ni tuguthi na mbere na gukorwo tugikinyitanira na mwandiki wa mohoro na gukorwo tugikimwendithiria kuhona kwa naihenya na ririkana ni akirikitie gukorwo agigikwo surgery riu ici no gikona arakihona no ririkana umuthi ni wa Media Max rucio ni wa kuria kugina twanona ona even like 2 weeks ago ni tuonire mwandiki ungi wa mohoro wa K24 Joel Chacha ona akikorwo agikiguthwo ni tear gas koguo tuguo akiuga ni twakiuga tukihoka ati makinya ni megekorwo magigikinyukio
tukorwo tugikingira thiini wa ikereka ria kindu gigwitwo kayuka ruriri nigetha tukorwo tugikinyitanira na ageni itu na muno makiria mundu gwitwo Maina Kihumo atukinyukithie ikinya kwa ikinya nigetha tukimenye uria maundu maragithie na mbere na ririkana bururi witu ndirona hihi na no ndikiurie ni tukinyite mwisho. Where are we headed as a country? No niki gigukorwo gikihonia kia maundu maya mothe na thiini wa ageni itu tukunyitana mundu gwitwo Eric Ragalo ni muthatharu wa maundu ake uteti nake ni mutetiwe mwenyewe. Ni turi na wakiri Mbugua onake atuhe uge wake hakinya ni watho tukinyite hatwaguo ni gwika maundu mariku nigetha tuhote gukorwo tugigithara bururi witu kuma haria tukiri no ririkana ihaga ikiumwo so ona kweho uguo muno makiria no tugutwikania kiriti giki koguo ni wakwa ni kunengeria Maina Kihumo mwaro tucokenie cihanda thaigire na ndagika iguru no ndicokereria niguo tuthie na mbere na gukorwo tigigitereta no kwa ihinda riri gunengeria mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro nigetha tukorwo gitutirithia ndukae kunyegenya na mutambo gakwendithiria wirorere mwega. Oh yeah. Thengio muno makiria. Ni nonsense ndahethiria kurira heho. Tondu no aigua ni kwina heho nene muno makiria. Actually aige aitotokire wira-ini gukiuraga rucini tugukuraga kura. Nigetha tutigire ati ni twakumenyithia maundu marathie na mbere na gukigariura na tukiarie tucire iguru rigie maria marathie na mbere na gukigariura ta bururi ni tondu tugaga kwaraniria ni kwendana no ti gugitua cira uyu ti undu wa mundu umwe niwe unyite mwena ucio uri na thie tunyitire mwena uyu tukiri tukiuge ati no moko maingi meragwo mamenanago makiria no makiruta wira maundu ni makiagiraga muno makiria mundu aikaraga ari wiki no ndakwire no uria mrosh ucio no ikaraga ari wiki no ruithio no nginya twikare turi hamwe tukiaranirie na tukirunge ndeto tukugeria na maria marathie na mbere na gukihanika bururi-ini twina mundu gwitwo Eric Ragaro Jokanango ni tugukinya hau na ni ndakimenya thiko ici ni Ichie Unango Tijo Kanango Ichie Unango Tijo Kanango kana Ichie Unande haya umugikuria we muno uri acokie Achie Mabera ndukongere Mabero no turathira aya wakiri Steve Rimbogwa twirake thini wa studio ene tugukorwo tukiaria maundu maya mothe thengio karibuni sana na Eric ngwamba gukona mwaro wariwe tondu muriganio ni ukiuritha na no waitikirire kuria tani wakiri ni ararega twirio hanini tukimageithie akirie na gathina ne heo dawa cia menyo no tuciririra wambia guko no tuciririra kumutetera heo dawa cia menyo jakanya na njora buonu mangio akauono Uchie Unande agro gucokia Achie Mabera na wathie mwena uria wa South Africa maugaga unjani nayo gacokia sinjani koguo gutaura na kumenya ruga ni undu umwe wa gukorwo tunyitaniire maundu-ini kiujenzi tha ici gutiri na ruga iria yuikaine ruga ni imwe ruga ni Kenya na mucie ni Kenya Kenya ndenda kumuria atiriri murona Kenya hana atia ni turathi wega ni njui ni turathi wega tondu maundu ni marathi makiagagira na ihinda ni rigukinya ni tukagia Kenya njeru iria twendaga 2002 tukiremwo ciana ici turageire 2002 iyo ici mena miaka 22 nio maratwira atiriri riria mwaheirwo Kenya njeru tuoturi ria mwanyitaga nginya thigari makio indo ihakire ria mwanegenaga mwona undu gigithii uru riu twenda kumuteithia tondu ni hindi iyo mwaheirwo mweke ne mwaremirwo na ihinda ritu ria kumwikira uria mwaremirwo koguo ni nguria andu othe marona maria kuru muno no tutirakira mundu wothe mukuru ndagoke no mundu uria arona wi mukuru kihakiri ureciria maundu ma kugarura bururi kiundu ungi twenda kugarura bururi ucoke mukaro
tucokie bururi haria twari 2002 na tutirĩ na ũndũ ũngĩ. Nyakaniria na ihenya atĩ tũrarĩho ciana cia 2002 rĩu nĩ andũ agima mena mĩaka 22 wakiri mĩakaniria na ihenya mũno. Karibu sana tamugeithie mũrũri nĩgetha tũingĩre ndereti. Thengi we bwana Maina na nĩngũgeithia mwĩroreri harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri, na ngĩcokerie ngatho mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria na njĩra nene mũno ku demand for accountability. Kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ andũ arĩa makoretwo makiumĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo rĩu nĩ mweri ũmwe ĩkoretwo ĩgĩtia ũigĩrĩrĩku na ũkona the old political class ngiuga old ndĩramaanisha arĩa maingĩrire thirikari mĩaka ya gatene makaigua mũndũ akiuga wenda kũhagũra thirikari, wenda kũrehe anaki, hena statement mereta gũikia mũno ya kuga anaki, na tũmaririkanagia tũkamera anaki nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthigari arara mũcinga akaratha journalist, anaki nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthigari araratha mũyuthi akĩdemonstrate, anaki ĩyo nĩyo anaki hĩndĩ ĩrĩa gatiba ĩtarabuatwo, no ti hĩndĩ tondũ ũngĩrora kuma hĩndĩ maandamano manjirie na Kenya National Human Rights Commission nĩ ĩheanĩte riboti yayo ũmũthĩ rũcinĩ kuga andũ arĩa moragĩtwo nĩ makĩria ma 50, hatirĩ handũ mũthigari oragĩtwo, nĩ thigari ciũragĩte raia, koguo andũ arĩa maracause anaki nĩ thirikari. Na nĩ tũkwaria ndeto icio ciothe kĩhinya ũmũthĩ, na tũkwambia na ici cia mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ ũgwĩtwo Eric uyu urarathirwo kuria mwena wa Naikuru na nĩ riboti ina kieha kinene ati ni ukuma uthathie wira nigetha umenyithie bururi uria maundu marathie na mbere ugatungio rithathi ithatu tiemwe. Ndeto ino Eric urona ihana atia tondu ni twakinya nginya uhoro igie kwa attack journalist urona turathie atia ona nĩ mathiĩte hanene mũno ona tiga journalist ndĩra gũkuonia andũ arĩa ũtagĩrwo nginya gwa attack mwana ũyũ ũrakuagwo Nairobi rarĩ kana kanini piũrĩ kanyihirie mĩaka 10 nĩkĩ karekĩte mwana ũyũ warathirwo mũgongo maita 11 wa mĩaka 12 God Ngai nĩ mwega nĩ gakĩhonete nĩ kahonu thaa ici nĩkĩ gekĩte mwana wa mĩaka 15 o turathikire muthenya ũngĩ mwana ũcio nĩ gũtũmwo atũmĩtwo gũthiĩ kũgũra mũgate agĩkora gatagate wa ngahĩha mwana ũcio nĩkĩ ekĩte mũmemerekia wa mohoro rĩ nĩkĩ ekĩte we wĩra wake indo iria akuĩte ona ti thimũ akuĩte gakamera ga kũhũra mbica kana karamu na karatathi ga kwandĩka no anyita tondu amwe tothe mahuraga mbica he mundu ena karamu tu na karatathi ga kwandika noti indo iria arona nigetha ndagathie ariganirwo riu mundu to ucio wa murathari uramurathira ki ngoria andu aria marathitwo andu 50 and above tondu kwira and above tondu 50 ni namba aria mataritwo umwe mama ni gukoragwo na andu mahitukite koguo nino njuga 50 and above niki mekire ngukuria muthuri we haha people day rere ndai na kindu kingi nginya ndai na nguo ya iguru njaga ya githuri na guti kindu kingi anyitite ungi muratha nikieka nie uria wakiri oiga haria tukinyite ni haria thirikari erenda go force andu macoke micii-ini na andu matikaume nja andu ni kumakio maramakio tondu ndironire ngari ira gakari kanini kahana ga pro box uranyitwo kahihinyo ugaikio thiini jambera honokire ciarire kithinikirio irathina no anyita he kana kamwana kanini karathia gutwarwo ngari-ini karakoma bara riu ngori atiriri andu aya ngikoma mundu toyo agithie bara ndenda kuonania wakiri tiga ena miwanu sura yake othe nĩ ĩroneka aya maroka thigari matari na nguo cia thigari uwe uranyitwo no anyita mundu ohanĩtie nginya ritho kiria tigitie no hakuona guti kindu kingi urehitha ki na aya maroka kururungana guti kindu manyitite na hindi iyo muthigari ucio urakunyita ri arihagwo ngiri ki agatinio mbia cigana igatigara cigana muthigari mutongu uria withi biu
athiaga na ngiri kĩndũ twendi mũciĩ na ngiri twendi icio nĩcio cia gũtwara mwana thukuru na gwĩka maũndũ mothe o ene matirona ũrĩa marahũthĩrwo na mwana ũrĩa ũranyita no menya kwao na nĩ mũtongu gũkĩra we mũthigari no ũkore nginya kwao mwana ũcio aheagwo ngiri 17 cia gũikara nacio mũhuko wa university no we 17 nĩ mũcara waku ko tangĩona mwana arathiĩ bara nĩ ũndũ waku we mũthigari maica maku magĩre na mandũ arĩa angĩ Ngoria thibitarĩ tear gas ĩraingĩra atĩa thibitarĩ he mũthigari wateng'eririo nĩ andũ akĩingĩra kanitha andũ arĩa mamũteng'erie makinyire mũrango wa kanitha Holy Family Basilica makiuga iyo ni kanisa usingie nĩ wonire clip yo tũraga net-inĩ nĩ ronire ira athigari ikĩingĩra kanitha nĩ magakomithia andũ kanitha thĩinĩ kanitha harĩa njugaga Ngai Jesu harĩa ũngĩthiĩ he ũtiganu ũrĩkũ ũcio no ũrĩa gwathire Kĩamba aĩko rĩu nĩ mambia gũthahia kanitha Kĩamba mekire atĩa to gũthahia mathahirie rĩu ngoria atĩrĩrĩ kanitha handũ hetigĩre handũ nginya we ũingĩraga ona wĩ mũndũ mũgima atĩa wĩna nda nene igana ya Professor Naman na ikonarikane Professor Naman wathia ũkaikara ũguo urorete harĩa mbere ũkanyenyekea ngoro yaku ũkamerekia komboka gũkinya kwĩrĩa maraika maranĩrie icoke ũgathĩ ũgakinyanga kanitha kũhũra andũ thĩinĩ wa kanitha andũ me thibitarĩ andũ nĩ morĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ũkahũra kũu tear gas thibitarĩ ũrĩa ũrarĩ na thĩna wa gĩthũri what are the effect of tear gas to a human being ũcio ũrarĩ na thĩna wa gĩthũri rĩ mũthenya wa ira nĩ arahonokire tareke Eric tuthie wakiri nigetha nginya horo rĩngĩ watho na maũndũ ta macio ciũria icio tũrorania wakiri he mũndũ ũroragirwo mũthenya wa ira na kumana mbica cia CCTV mũndũ ũcio nĩ kũra aroraga koguo mũndũ araroraga ũkona mũndũ nĩ agwa ũyũ nĩ mwandĩki wa mohoro ena nginya nguo cia wĩra na yandĩkĩtwo press nĩ aroneka wega nĩ mũndũ wa mohoro nĩ ahũrwo ti ĩmwe ithatũ ucio nĩ mwana tũraria ũhoro wake na Eric mwana ũcio ona konio iga kũinge ndũngĩ ona no ũrie nĩkĩ wĩna ona mwana ararĩ na kũu thĩinĩ ararutirwo nyũmba ĩrarĩ kĩrĩma njaro thĩinĩ ona kũrwo haha bararĩ nĩ atĩ mwana ũcio na gũtirĩ ndarĩ na ũgwati ũrũ wothe angĩkũrehera nĩ tũkinyĩte handũ nĩ twathiĩ mathibitarĩ nĩ twathiĩ makanitha thukuru ona thukuru Kakamega nĩ tũkĩrũkire mĩhaka ũndũ wĩraga andũ hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ ũngĩ kĩhoto gĩake kĩhotomio na ũkire ũmenye nawe hĩndĩ ĩrĩa gĩaku gĩkahotomio hatirĩ mũndũ wakorwo kwaria tondũ maandamano hĩndĩ manjĩrĩirie na njĩra ya thayũ mũno na ũngĩririkana ũhoro wa ikuũ watangathirwo mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Rex Masai arathĩirwo Kimathi Street na mũndũ ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ amũrathire andũ nĩ mamuonire video icio turacikagio mitandao-inĩ ona ira no aronanirio na akonanio onanirio ningĩ rĩngĩ akĩratha ona andũ a mohoro na tiaga rĩu koguo andũ magĩkira ikinya rĩtiroywo rĩu tũronio ningĩ makĩenderea kuma he mũndũ ũmwe rĩu twĩ namba 50 umenye ĩyo nĩ mĩciĩ 50 tondũ matumĩte kũndũ kuma andũ acio mĩciĩ 50 ndũgĩtare o mũciĩ wĩna andũ atano o family acio nĩ andũ igana ma-affectĩtwo nĩ matũra maigana ma-affectĩtwo nĩ ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere na kwĩna angĩ toguo Eric arauga angĩ ona matirĩ documented tondũ circumstances ũrĩa mũndũ angĩ matirĩ maramenyekana kũrĩa mathire rĩu hena mũtumia akoretwo agĩetha mwana wake ndarĩ amuona ũrĩa waweteithie mwanake wake disappear ndarĩ amenyekana kũrĩa athire nginya thaa ici no marageria kũmwetha ndũngĩmenya na ona mĩrĩ ĩronekana kahũa-inĩ ingĩ karogotwo dam site-inĩ nĩ kũrĩ na misuse ya police power na kĩndũ kĩmwe ingĩenda mũnene wa bũrũri akorwo serious na ũhoro ũyũ nĩ atĩ amenye andũ nĩ matete mwĩhoko na thirikari andũ nĩ matete nginya faith yayo na thirikari na trust yayo na thirikari na nĩkĩo rĩu nĩgetha ũkĩrestore public confidence
hindi rio mitete ndungianjia na gukorwo ati no uroraga andu igoti rigathie malindi rikaheana court order rikauga thigari citige kuhuthira bara na njira ya funjo kudeal na arorongani a njira ya thayu no ukona thigari citiratiga gwika uguo kwanza muthenya ucio kurerwo gwetiga gwika uguo order rucini tia gasi Nairobi ra gutirathi na mbere ndoni ni manjiria gwikia gasi ciho cia ndamenya niki kiugira ikirio andu tondu ngimoria haswa chemical composition ya gas iyo ni iriku na ndonire nyumba igĩ cia mohoro cikiuga ni a very poisonous gas ndigera kwari horo wayo muno tondu ndikiuĩ makiria moguo no kiuria kinene ati ni gas ya muthemba uriku ino iraikirio tondu tia gas na niki kiratuma thirikari yoe makinya mau ma kuhuthira njira ya bara kwi arorongani a njira ya thayu na kiria arorongani ya maroria tondu makoretwo me very consistent ni ati niturona thirikari igitongorio na njira tari njega niturona thirikari igika maundu matari mega mugaru na gatiba na gatiba gaka niko muraturirikania niko mwenda tufuate ithuita a Kenya koguo iko turabatara gufuata ta Kenya then igotiria heana odai ona wita muthirikari mifuate tondu ndirenda hindi wengi na ndahe oda ya mundu wina mugunda wakwa kana mundu wina gacira gakwa akamitia no riu ndingituika ati oda iratika hindi iria irahinyiriria iradiri na Mukenya wa kawaida no yo kana mundu we thirikari ni ndirathikiriria na hau niho tuingiraga in a state of lawlessness na nikio riu urakora thaici andu mendeirio guoya magakorwo makirwo ati ungituika ni warugama kururungana kana korwo wina no igwa nera kururungana kana gwikuoya makinya maki watho ma guthie street ni ku protest peacefully iyo ni kuingira njira ya lawlessness na ni anaki urarehe tugutuika ta Sudan handu hakweuria niki kiratuma mundu arurungane iyo ni mundu arakuga ati kurora ati kiria uri ureka ni kweuria niki kiratuma mundu uyu arurungane ni maundu mariku maya tungiteithia mbeu njithi na twikire mitaratara iria yagirire ya guteithia mbeu njithi ya bururi wa Kenya. Eric tareka tucothirie gatun ke haha na nigetha turanie tondu wakiri atwira andu maigu kwiyuria ciuria niki kiratuma andu makirurungane thini wa gatuni gaka thini wa gatheti ya People Daily Eric ndona marurania ndona the wa president hu akiuga just a passing cloud ndona hena youth mara protest haria mambiririe na mugambo munene muno Ruto must ndona tuikorokete tugaikoroka nginya riu haha gathauti gatiraiguika wega na turero hena foreign donors ndigithe ndona giko kia iguru gatuni akaroiga atia na turero ni patesi angana leaders mundu ucio arauga just a passing cloud ri majire makiuga ni andu ahoi ngoma metagwo ndu Illuminati majia makiuga ni Illuminati he muthuri witagwo MP wa Gatondo South agithii kanitha-ini akiuga ni Illuminati gukiuma Illuminati makigeria ritwa ria Raila makirirehe rikirema magiethera ritwa ria Uhuru rikiikara wiki temwe mahuraga Uhuru tondu riu ni he andu maguritwo a Robert Arai kairitu kagetagwo na Panei na pa something Arai ni aurirwo Arai emwe no cio nigetha henanie he wira wa Arai niguo cio tha ici okay acio ni aria mahetwo wira wa gucenjia stories ya Gen Z gutire mamaroiga ni propaganda na reke maheo tubia reke marie ni marie ni hinda riao mahau gugiuka ritwa ria Gachagua gwituika Gachagua kwanja Mount Kenya ni urari hana na gugiuka Narok ati Karatina Nyeri Angikindo na riu Mount Kenya ni kukurehete thina muno ucio ni Gachagua story ya Gachagua irathira makirehe Russia kiakana mwaki makiremwo ni Russia makirehe Korea gwiciria gutiri mundu wonire likwa Korea mundu ucio ta angikondo Korea igiuka thiku imwe ikiura marambia gwetha ritwa riu marona no tuthire nja riu twethe international community area iteithagia most of the time activist na nitukiwi Ford Foundation ni mateithagia activist that is opening but Ford Foundation nio yandikire incompetent cabinet Ford Foundation nio yandikire Kalenjin theri PSS. Let's be honest tutige kuga ukabira reke tumigwete uria yagirire Ford Foundation
ni weroraga ciana OPS matakira region othe nikive na hau we ndurore aigana ndurore ugiuga ingi ndugigwo the akiri tothe my friend akiri tothe ungiuga 80% niki akiri othe andu ngiri makinege na rimwe twendie ni thauti iriku ona Jesu hiriria ekambaguri andu ingi maugire abo niguo wenda kunjira group ino gutie mundu oigaga no kwari na no yari nini koguo tugaga othe maugire abo he handu tugaga he andu 10 maugire ndakabo yes that is how it is andikite andu ao othe no anyita and that is how na riu wandikite andu anyu ri system yugaga atiri wandika andu anyu acio mathia makiandikaga ao ahoguo nginya ku kianda ngurie system ino thia ici Gen Z roiga Rutoism ri Rutoism yo ni ratuma urute kazi kwa vijana ni wetumite weherie mathukuru no kongera capitation uka reduce capitation no kongerera mafi thukuru iyo niyo yugite ukaheni andu ati ni weheretie finance bill na finance bill ni sokete kahituka wiki igire ni ciathirire riu no menya finance by the rekenjire andu aria maratura no menya finance bill ni hituku andu itu no menya finance bill ni yo tukuhuthira na no amenya ni undu wa ki ni turangereirwo kindu gitagwo fuel levy na yari finance bill ni fuel levy yo yaumire ku yari finance bill no amenya finance bill ni hituku to nginya Ruto agiekire uguo wiki icio igire third reading ya hituka no riu na musomi wa maundu macio haha ria third reading ya hitukire finance bill ya hitukire riu ni uria ingiuga gutiri undu uria twinaguo uria tutigarite naguo ni ithui twitetere tondu finance bill ena ithui haha koguo maundu ma mothe turero andu ajari andu acio othe methetwo makaga ri riu no Gen Z morio moigire o marafuata Jacob Juma mona Jacob Juma magithi magietha kiria ex ya Jacob Juma meripoti ikidiritwo tha ici ndungimikora no andu ni mathiite maka download maundu mothe ma Jacob Juma riu andu maugaga ati Jacob Juma niwe munene witu nigetha mamoni atiriri we are not having a leader the fact of the matter ona metha muthungu they are doing a wrong thing tondu American embassy na embassy icio ingi ni cikwambi kuria why are you fighting Ford Foundation that is 1.48 trillion worth na maundu maria ikaga mabururi-ini mangi niki uramahura then agikono uramahura hura AstraZeneca Foundation hura Melissa Gates Foundation tondu ni ungijuria Melissa Gates Foundation nio maraturehera nyamu ino etagwo cloned food bebe cia guthondeka laboratory-ini icio no tuge riu icio eheria nio maratuthondeka indo icio na nitoiguite nginya mundu ta covid uria macokire guthondekwo rabu-ini angiko nio murahura ni fine no Ford Foundation nikimekite tukithina bere no menya ni megucoka mauge Maina Kihumo Foundation ni irakate ira sponsor ni akina kadeta tukithina bere na gukiaranĩrio na no ikie muho waku mwiro ni kwetukira Facebook ama TV Kenya kuna kwa accident kama TV Kenya kana thina wa Facebook yakwa Maina Kihumo tu akwaranĩrie ni kwenda tu gitua cira gutemana miario tu gutemana ruyo acha na tuigane noru ngwiraga ndugathie kuoya kahiyo unore ati nigetha ugathinje na ngwiraga kohega muno ni umenyaga o wega ni gatemaga mwene ikana wakana muno ugetunya nyama okay reka nguririkana ndi na mbeca thiini wa ikereka riri tuingira thiini wa rio na urabatara kwinya star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 cagura box emwe hari box icio ithano ukuona hau nigetha ukorwo ukihotanira kimanjika gia ciringi 30,35 na mbeca iria nyingĩ mũno makĩria ũngĩhotanĩra nĩ ciringi 500 hinya star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na hatarĩ ũndũ ta nganja waya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa kinya 500 nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ tũrĩ ndũkorwo tũkĩnengera mwĩroreri witũ kana mũhotani witũ akĩrĩa agũkorwo akĩhotanĩte tũgĩthiĩ na mbere na ndereti wakiri tũcoke gatuni-inĩ karĩa na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ mangĩ chamo njokeria gatuni kau mbica ĩyo ya gatuni kau ĩrauga atĩa na tacũthĩrie Gen Z hena mũgambo mararia no ũkĩambĩrĩria warĩ no ritũ mũno thaa ici ũngĩrora harĩa ndĩrona ta marathiĩ magĩte hinya
ingiuga ũndũ wa mbere ti atĩ nĩgetha ũmenye andũ nĩmagĩte hinya kana nĩmagĩte hinya wĩyũragia nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere, na tũhũthĩre ta event ya ira, mũrũrũngano wa ira, no ũrore street-inĩ wone gũtirarĩ na andũ aingĩ, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na biacara, nĩ kũrarĩ na maũndũ marĩa ma kawaida mathiaga na mbere, na hĩndĩ ĩrĩa waigua mũndũ akwĩra kwĩna total shutdown ĩramaanisha nĩ maũndũ mahingĩtwo matarathiĩ na mbere, arĩa matararũrũngana me nyũmba, koguo andũ nao no mararũrũngana, koguo no mũrũrũngano gũikara nyũmba na me nĩ kũrũrũngana, ũngĩenda gũkorwo ũrarũrũngana nĩ ũhingũre biacara wanjie kwenderia andũ ta kawaida, na niho thirikari ũrakora nĩgetha ĩrestore public confidence. Mũndũ ũcio aikaraga nyũmba nĩkĩ? Tuge hena mũndũ wa biacara ndarenda kũrũrũngana, arenda gũikara mũciĩ, araikara nyũmba tondũ ndarehoka thirikari nĩ ĩkũmũhe security ya kũigana nĩgetha arute biacara yake. Nake ũrĩa ũngĩenda kũrũrũngana nĩ araremwo nĩ kumĩra, na tondũ nĩ ararigwo ingiumĩra thirikari nĩ ĩkũhe security hote kũrũrũngana na njĩra ya thayũ itekũkorwo ngĩ oppresswo kana ngĩthiĩ kũhũrwo na rithathi kana kũhũrwo na batoni, ũgakora nĩkĩo kĩratũma ũkona andũ nĩ marawithindwo. Koguo ĩragwo na Ursula Franklin augire peace is not the absence of war but the absence of fear. Atĩ thayũ ti wagi wa mbara nĩ wagi wa gwĩtigĩra. Angĩkorwo andũ matiretigĩra, andũ nĩ maretigĩra maica mao mahana atĩa, nĩ maretigĩra ciaca cirathiĩ atĩa, nĩ maretigĩra economy yao ĩhana atĩa, maraikara na njĩra ya hahũ, koguo ũkona bũrũri ũcio ndũrĩ na thayũ. Ngĩcokia ũhoro wa gatuni kau na kana hena influence ya international community, ingiuga na nĩ njugĩte o rĩngĩ, mũnene wa bũrũri nĩ ekwenda atige kũ-blame mũndũ, eke kĩndũ gĩtagwo inward reflection, erore we mwenyewe, arore thirikari yake, eyũrie atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa nderĩirie andũ tondũ ndendetwo na deputy president ndiũĩ harĩa kana maũndũ marĩa akendaga nĩ mahingire, tondũ ndonire nĩ ambire akĩtiga kwaria mũno, no mũthenya ũrĩa aririe wa mbere hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano mweri 25 June, andũ makĩingĩra mbunge na akĩaria mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ, nĩ aririe na akiuga atĩ mũnene wa bũrũri kũmũririkania no aririkana ũrĩa twendetwo nĩ andũ, na andũ nĩ matiratũthikĩrĩria anymore. Kĩũria kĩu kĩa nĩkĩ gĩtwĩkĩire andũ arĩa matwendete gĩthemba gĩkĩ, nĩkĩ gĩtwereire mbeũ njĩthĩ, nĩkĩ gĩtwereire mama mboga, nĩkĩ gĩtwereire mũndũ wa nduthi, nĩkĩ gĩtwereire mũyuthi wa Kenya, nĩkĩ gĩtwereire andũ a Kenya tũkũmekĩra na nĩkĩ tareka. Batwa kĩrĩa kĩngĩtũma maybe president kũmũrĩka guoko gũkũ kwĩna nja nĩkĩ agĩkorwo mwetu event haha andũ metu event Uhuru Park, event ino rĩ twerwo nĩ partyless nĩguo andũ maroria, no nĩ kuona mũndũ wako nĩ kwĩna organizers arĩa mareta nginya andũ aini arĩa marakombora nginya PS system, koguo andũ mangĩclaim atĩa andũ aya gũtirĩ na mũtongoria no mĩbango nĩ irabangĩka. Tonje nĩ cigana ciekirwo Kenya concerts tige yo yarĩ Uhuru Park, andũ acio othe makoretwo makĩrũrũngana Turkana, Bungoma, mĩena ĩngĩ ya mataũni marĩa mongĩ Kenya othe, tondũ nginya ithuĩ no twarũrũnganaga, ona niĩ mwenyewe ndarĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, nĩ bondi ĩratũrĩha. Andũ mararũngana tondũ wa mathĩna mao. Hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ mauga twathiĩ ku-occupy Ministry of Health ta interns, marathiĩ tondũ nĩ mathomire, matirĩ maheo wĩra, matirathiĩ tondũ atĩ nĩ marĩhĩtwo nĩ mũndũ, nĩ mathĩna marĩa makoretwo namo marathiĩ kũririkania thirikari. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararũngana akauga ithuĩ twĩ university na mbeca iria tũkoretwo tũkĩrwo tũrĩhe school fees nĩ ciongereirwo na njĩra ya igũrũ mũno, na system ĩrĩa ya kũmanage education nĩ ĩcenjetie ĩkahotomia aciari aitũ. Ndararũga tondũ nĩ ararĩhwo nĩ mũndũ, ararũga tondũ nĩ arona mũciari wake akĩremwo nĩ kũrĩha fees, aingĩrie thukuru athome watho, aingĩrie thukuru athome economics, aingĩrie thukuru athomere ũndagĩtarĩ, nĩ arona kĩroto gĩake nĩ gĩgũkua tondũ mũciari ndangĩhota ku-afford kũrĩha fees. Koguo angĩkorwo hena andũ arĩa marafund maũndũ mau mũnene wa bũrũri auga, tondũ ndarikana nginya mũthenya wa mbere akĩaria augire kwĩ andũ mara orchestrate kũmũruta gĩtĩ-inĩ, tũngĩonete makĩnyitwo tondũ thirikari ĩna machinery ci igũrũ mũno, ciĩna investigation, ndĩrabatara gũtinda ĩkiuga ngang'ania. Thigari nĩ marĩ intelligence unit ya kũrora maũndũ ma bank transactions,
ati ona matirabatara gukuria kiuria ati ni kurutite mbeca ni moe kuria ciumire na magako link na magakunyita we mwenyewe na magutwara igoti-ini no kono mathitango mahingurwo no ici ni just stories. Eric, turioro hau na maybe maundu maria marathie na mbere taru tukimurika mirurungano muthenya wa ira kuri marori atiriri andu aya matira push muno. Are we not overdoing it? Ni twahire president maybe ultimatum na kiro maundu maria agirirwo gukorwo akiambia kuhingia maria onanetie goodwill ya kwambiriria kumahingia na kuri andu mareingirania na ikundi ici ni magakorwo taru niko kurathire kura iyo gas irayo federal station maravamia maraia mitungi ya gas yothe na gas you see ona ithu tutirakira mihaka maybe tugithie na mbere na mirurungano ino mihaka yakirire tene mundu wa mbere kukiria mihaka ni muthigari muthenya wa mbere ri wa mirurungano na muthenya wa keri wa mirurungano ri tondu riu ni igithiete mingi nonire muthuri ugwitwo wa Gikuyu Icung'wa oigire mirurungano ino ni ya ciana cia itonga mwana roka mirurungano na Uber akaingira KFC akaria kiria araria akaingira tauni na thimo koima thimo ri mwana ucio agatuma indo icio Twitter-ini iyo itagwo X na Facebook na kindu gitagwo Instagram na kiria nigetha makioneke koima hau ma MP maingi makiambi kuga ni ciana ciake cia TikTok ati ni TikTok mururungano na no ndirikane muthuri wiho murathi wa kuma Mombatha etagwo Ezekiel na clip Ezekiel ni maigue na mathikiriria Ezekiel muno ti kumugathiriria no niguo amerire last year in fact ona gutathuranitwo na clip yo ituraga yaniriirio ati ni muguthurwo no mutiramenya kiria andu amarenda no o mare expect ni moi kiria marenda no mwaga gwika uria marenda tondu mutiramenya uria marenda andu ane makamukira mukiingira hau ni muikare the muiciri andu aya niki marenda na niki maratuthura tondu kwina candidate eri na acio othe me the same na niki andu aingi marathi mwena waku especially beo njithi niki marakwira no we ure expect ni uramenya kiria marenda no ndui no hindi o waikarira gite ni ukamenya guti kindu wamenyaga no mona nduramateithia ni magoka ni wega thaingi guthikagiriria urathi wa Ngai handu wa kuraga ciana ri nduthiwite Ezekiel umurie Ezekiel tanjira atiriri tondu uguo urathi niguo gwathia na nikio kingi othe maheo urathi metaga ma prophet akamoria atiriri ira ni ndirarotire kana he urathi uraragia urathi uyu ri tanjira uria ngwika na andu aria mafuatire urathi matiathire uru na aria mareganie na urathi ni tuwe uria guthiaga na urathi Biblia-ini ni tuonire uyu ni areganite na urathi ni erirwo athikiririe uria Kenya irenda na Kenya niyo irarega Uhuru na Raila ndekete ohoro muru makurega Raila ni undu wa urathi thikiriria Ezekiel no tondu ni areganite na urathi gutiri uria guteithio tondu riu araregwo ni matu o ni muregene matu urathi ukirega urathi matu ni makurega na ni matu maramweheria nie ndikuga maandamano ni mathiete week tene maandamano marokagwo Nairobi urakoraga Thika Road ihurite imwana igiuka maguru Nairobi arona andu magikuruka Waiyaki Uhuru Highway magiuka Nairobi thaa ici ri ungirora ngatheti irakwira 23 counties na ngatheti andikite paralysis 23 county ni kuga tu na county 20k 47 kogo ne 24 irari na gathayo 23 ukoria atiriri Ford nege sponsor ino rage sponsor guns iria thikari iraheana wira tondu turonire andu na miti yo ndingikorwo o mundu areciria ndrenda kuria atiriri o mundu araikarire oguo
mararathirwo nao o mundu athia agure muti mataranĩirie na mundu ungi Macemanio. na marerana all of a sudden tucemanie tuthie na miti maguru. Mbica ĩno ĩ haha andu a miti meha no taru ungirora maybe ta mbica imwe cia nä kå rarä na andå ndärone ta macokanä kugitira biacara ciao inawita makuga nä biacara citå no uge ta ũrĩa wa Mombatha warũgamĩte mũrango-inĩ wa nduka yake akĩrathũkia no na arĩ wiki ya angĩ-rĩ manyitanire kũ maikarire kũ magĩthi makĩonda mĩtĩ ona nduka ĩrĩa mĩtĩ ĩno yagũragwo ndagĩciria mĩtĩ ĩkũgũrwo mĩingĩ ũũ atĩa nona na icio nĩcio ICC yagĩraga. ICC moragia indo icio mabanga maya-rĩ rũhiũ rũrũ-ĩ na nĩ maruhiũ 1,000 for example ndirauga nĩguo marĩ nĩ magũrirwo supermarket mũndũ ũyũ wendagia manyamũ maya ndeciririe this can be wrong na nĩkĩo twĩ thukuru ndũngĩenda irio betũrũ gatome-inĩ ka 5 liter wĩ mwanake mũnini weragwo ndũkũgũra thiwĩre mũndũ ũcio wa gũtũma tondũ nĩ maramenya ũĩ na mĩaka 15 ndũngĩkorwo wĩna ngari thiwĩre ũcio wa gũtũma oke we mwene agũre nona koguo angĩkorwo foundation ĩratũbandi-rĩ then no ũrabandi the retaliatory na acio mararitaria-rĩ nĩ maramenya thĩna ũyũ wothe no wao. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ mũkĩgu mũrageri kũmũteithia no nĩ ngirimiti ndarenda gũteithĩka arenda kũhũra inyuĩ mũramũteithia. Ndirĩ ndona andũ akĩgu ta acio nĩ ũmenya andũ nĩ ajinga na kuga ũguo reke njuge in authoritatively maũndũ maya Gen Z maroiga no marĩ ithuĩ twĩ ODM tondũ ndĩkĩrĩ wa ODM life member na follower wa Baba ĩni ngũkiuma kwa Baba thiĩ kũ itangĩgĩthiĩ kwa Ruto nĩ mũraragĩra mũraikĩrwo thirikari-inĩ ndingĩthi kwa Ruto no thirikari ĩngĩthondekwo-rĩ tondũ thirikari nĩ itũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa UDA by the way according to politics of Kenya and the constitution everybody is under this government no niĩ ndĩ wa ODM njũrie twaugaga bũrũri wĩna thĩna gũtirĩ na irio tũkoya nginya thaburia kuonania kwaga wagi wa irio gũtirĩ na mbeca thukuru andũ nĩ mararemwo gũtwara ciana ciao thukuru thibitarĩ andũ nĩ mararemwo gũtwara ciana ciao thibitarĩ andũ matirandĩkwo university warĩkia ndũrona wĩra nginya mandagĩtarĩ menja twaragia maũndũ macio twĩ mũrũrũngano ũgĩtanwo nĩ mũrũrũngano wa Njaruo rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ andũ acio mathiaga Nairobi kuga mera specifically tondũ nĩguo moigaga atĩ mera nĩ marathũkia biacara citũ athuri aya ndĩmũrie mwena nginya rasta nĩ mwatongire mwathondekire bilioni kana nĩ hĩndĩ gũthũkĩte makĩria nikio ndĩramwĩra ngirimiti ici mũkorwo nacio mũrateithio na inyuĩ mũrona no gũthũkĩrio thaa ici ira nĩ mũrahingũrire biacara Gen Z koguo nĩ maratũma mwĩra nĩ mũrendia kana nĩ kũrahingirwo mũraga kuma muge atĩ Gen Z nĩ ramũthũkĩria biacara nĩkĩ andũ magaga maica mega nĩ ũndũ wa gũkorwo mena ũngirimiti reke ndĩmĩte ũguo ũrimũ wĩho wa kuonaga atĩ andũ amwe nĩo oru thaa ici matirateta nĩkĩ metagwo atĩ Nairobi Business Community mekũ tiga tũthiĩ he wakiri ũhoro wĩgiĩ he kaũndũ ũgwetire ka finance bill na nĩ wega tũtherie tũtanoima hau ayo kĩrĩ hĩtũku ndũrĩu ũkĩrĩ mũndũ wa watho na nĩkĩo wathire thukuru na kĩo no agũthĩnjana na kũmathondeka na niĩ nĩ gũkĩhe andũ ũhoro na gũkĩetha ũtaũku mwega no tũkorwo twĩna kĩhoto kĩiganu kuga atĩ finance bill nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhĩtũka following the process ũrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩma nĩ ĩrakinyire president no kũratuĩka ndanacokio gĩkwo in amendment koguo ĩkorwo ĩracokire gĩkwo amendment nĩrĩo gĩratuĩkire watho whether he signed or not. What do you think about that? Kũringana na gatiba itũ yugĩte watho watũmwo waima rĩu assembly watũmwo kwĩ mũnene wa bũrũri nĩgetha ekĩre assent ena options ithatũ no asaine watho no arege watho na aheane mendekithia make na acoke mbunge na no age kũsaina after thikũ iria ciagĩrĩire ciahĩtũka ũtuĩke watho na mũnene wa bũrũri ndaregia kũsaina akehenire mendekithia make akiuga acoke mbunge warora article 152 ya gatiba hau ha gũcokia mendekithia ĩrauga mendekithia marĩa mũnene wa bũrũri aheanĩte nĩgetha mahĩtũke mbunge no mũhaka gĩcunjĩ kĩa 2/3
of the assembly ihitukie mendekithia mau na mendekithia mau munene wa bũrũri nĩ marĩkũ atĩ section ciothe kana clauses ciothe cia bill ĩyo cieherio na ĩgathiĩ na mbere kuga warĩkia kweheria mendekithia mau warĩkia kũhingia mendekithia mau mũcokerie mũnene wa speaker acokerie mũnene wa bũrũri mũswada ũcio nĩgetha rĩu aũcaine into law. Koguo technically mũnene wa bũrũri etereire iratathi rĩandĩkĩtwo Finance Bill 2024 clause 1 deleted, clause 2 deleted, ngina clause ya mũico deleted. Asaini rĩu hau naho rĩu na technically atakĩna watho wa gĩcigo nĩ karatathi gatarĩ na kĩndũ. Na nĩkĩo rĩu ũrakora from a political point of view Mũkenya aka notice maũndũ marĩa mendekithia marĩa marĩ finance bill-inĩ ta fuel maintenance ya levy ya bara na andũ a maguta na andũ na kĩ makona makenja gũcoka na njĩra ya ngungo ya supplementary budget and those appropriations cia thirikari. Koguo ona tũgĩetagĩrĩra kuona mbunge tondũ kamĩtĩ ndĩrĩgua ĩ Naivasha ĩkĩarĩrĩria maũndũ mau na ĩcoke next week kwarĩrĩria maũndũ mau ma twenda kuona ũrĩa mbunge ĩkũhĩtũkia tondũ Kenya gũtirĩ kwagĩa mũthenya ona ũmwe mũnene wa bũrũri arĩa aheana mendekithia ma delete every single clause. Koguo nĩkĩo I think hena one of our members wakiri Atiende Amolo na nĩaheanire mendekithia mau nake maririkania ũndũ ũrĩa ajumbe mangĩka kũhonokia bũrũri nĩ gũ prepare a quick bill ya kũ repeal that finance, the whole thing the Finance Act na ĩyo ĩranidi simple majority ndanidi maũndũ maingĩ handũ ha these complications mara create. Koguo mendekithia marĩa marĩho na nĩmo andũ mararegana namo tondũ ona ũngĩrora tucoka harĩa statement ĩrĩa mũnene wa bũrũri aheanire mũthenya wa kerĩ arĩki after andũ maingĩra mbunge augire atĩ one of the things egwĩka nĩ atĩ nĩ megũ cut expenses expenditure ya thirikari warora proposed appropriation ukanotice mbeca iria yatinio na iria serikali ĩgũtinio atirĩ kĩndũ kĩraherio pasi. Koguo nĩkĩo andũ marona nĩ marakungĩrio wara na nĩkĩo Akenya marate confidence na ũrĩa thirikari ĩra manage na nĩ njĩra ya sorry mũno na nĩ ũhoro ina sorry mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ marathiĩ kũrũrũngana na andũ makiumĩra na njĩra nene mũno kwĩra mũnene wa bũrũri na mbunge na thirikari maũndũ maya mũrendekithia ti maũndũ maratũkenia ti maũndũ mena ũigĩrĩrĩku no nao no maramacokia tondũ nĩ manage politics of the day na nĩtwagĩrĩire kũ manage ũhoro horere. Ũngĩ notice hĩndĩ ciothe karĩgo mũndũ ekũria nũ mũtongoria waku wathiĩ handũ ũrathiĩ kũria kĩũria mũndũ ekũria nũ mũnene wanyu twarie nake ũmenye arethwo nĩgetha either maarie maiguane kana mamenye ũrĩa mekũmweheria. Rĩu na hĩndĩ ĩrĩa andũ makiuga tũtirĩ na mũtongoria magamwethera magauga ũyũ nĩwe mũtongoria wanyu ũyũ nĩwe tũkwamba kũdeal nake. Ndĩronire na Boniface Mwangi weekend ĩyo ng'ima ahũrĩtwo online agatũmĩirwo batari ũngĩ ndĩrarigwo thara ũyũ ũtũmaga andũ mathiĩ na nyonaga andũ makiumĩra meike agĩkorwo wĩna influence makoragwo nayo ndikĩũĩ no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Mũkenya ũrĩa wothe akoretwo akĩrũrũngana ararũrũngana tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya na tũtingĩhinga maitho to keep on blaming andũ tutekũ appreciate atĩ kwĩna wagi wa ũigĩrĩrĩku wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ kwĩna ũhũthĩri mũru wa fujo nĩ thigari kwĩ Mũkenya mũgarũ na gatiba kwĩna andũ me thirikari-inĩ matarĩ na ũigĩrĩrĩku ona hanini ambunge nĩ matigire kũruta wĩra ũrĩa wĩ wao wa oversight thikũ ici marutaga wĩra wa puppeteers nĩ tũ puppets twa thirikari ũrĩa mũnene wa bũrũri arenda onera finance bill amerahũragĩra thimũ ũkai state house parliamentary grouping ĩkagĩrwo state house makaheo nĩguo mũswada thiĩ mũhĩtũkie ndũrenda kũmenya mũswada kana wĩna ũrateithia bũrũri kana nĩ kũgũithia ũragũithia bũrũri. Nĩtũgũcokereria nĩgetha tũtirihe ndeto ĩno na tũranie twathiĩ tũgũthiĩ kana nĩtũthiĩte wega twa reflect harĩa tumĩte haha tũkinyĩte ũmũthĩ na kĩrĩa tũrenda na matukũ marĩa mokĩte kĩrĩa kĩngĩciarwo tũranika nĩ tũrathiĩ wega kana tũtirathiĩ wega. Okay, tũkũma gwĩkĩria ro hanini na nĩgetha tũgĩcoka ngũhe mbeca kũhĩtũkĩra *317# ĩgĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 ũcagũre box ĩmwe tondũ nĩ ithano koguo ũkũrwo toro ĩmwe ũigĩre kĩrĩa ũkũigĩrĩra
na no wihotanire nginya ngiri 500 niko tukira *317 hash ikira gatakata ga ciringi 70 nginya ngiri 1 box ni 5 cagura 1 na no wihotanire nginya ciringi ngiri 500 uguo noguo no wihotanire any amount no mbeca iria itangikira ni ngiri 500 tukwamba gwikiria ro hanini nigetha tugicokereria tugetho tirihe direct ndukava cia mitambo. Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita ngiri 5 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675 hash uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something. Dial *423 hash. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho na ndwenda kugia nyumba yakwa urukaiga ajikiro runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oya, ngatho cia mwanya thengio muno makire ni twagicokereria ni gutiriha turatiriha ndereti wi mwena uriku na woni waku ni uriku thengio Dan Wadu ndi ndai mitambo-ini muno makiria ni gukwirire bia kuhitukira *317 hash wikire gatagata ciringi 70 nginya ngiri 1 ndakwira cagure box imwe hari 5 na nije ni weka uguo na thaa ici ni muhotani wa ikire kariri ndirenda kune kiria gikiri giake. Muhotani witu aretwo Vincent Munywa namba yake rigitie na 466. Munywa kwero atia gutakire na kauru ma kwanyu ni kona ni atia mwatukiria ki dina urwi ehe ndokira yega biyo wi mwena uriku uko ni mwena wa Juja Farm na gukurite uko tokire gukuria no amenya tene kwari tagathaka uguo na thiku ici ni nginya nyumba cia ngoroba guku ira aria marerwo moke na guku tikuru ni kwega muno oya yes aya riu wacagura box iriku namba 5 na mbeca cigana waigirira guigirira kia 5 500 aya wona ki ndachona ngirigana rimwe kihumo hau akiri chonjo nie njukirite wega muno na ndirameigua ni atia wikaga by the way Juja Farm uko de foodi amahiga gwaka ndiramakira aya maroka ngirigana rimwe na ciringi 500 nima ndukiri mbere muno
Bebe nda kwa gete muno na heho ndirameigua. Thank you muno munene wakwa. Thank you ma. Mageithie ku Juja fa muno. Kumageithia muno ndimere guku kwi besha. Kabisa. Asante muthenya mwega ma. O ndomwe. Tukiwa kwe monywa haha Juja fam tucokererie na nigetha tuinekererie ndereti Eric tukemurika haria tumite na maundu maria marekwo nginya mirurugano-ini ino kwina thukangia wa indo kwina woici andu aya matina mutongoria no kamera ni uguo ni tutige ni turarora maundu ma mangiciaraki tondu taru maita maingi taru hindi ya Raila Odinga rapucaga maundu ni kuonekaga Raila ari na kungithuka no agite giki atuike president thaici ya matire na mutongoria no kamera tigai ni makamenya cigana ni cigana ni simple kiuria kiu ni simple maina muno andu mauga Ruto must go maroiga Rutoism Rutoism ni kuga atia na maundu meguthiro tuhe cabinet iraheana face of Kenya marakwira no nepotism no sexism not a sex area sexism ni kuga ati ndukandike atumia theri kana arume atheri wage ku balance nayo niyo bunge na nikyo bunge iragwa atiriri ginya riu bunge ndiri na uigiririka na bunge yagirwo gubunjwo no igua makwira atiri tuonie ma ya mbere ingikuria ri bunge ria who is the leader of majority ni mwena wa ODM mwena wake wa Azimio wa matunyire ukinengera mwena uri ungi niki yuthi ino irakwira atiriri tuikare na maya Kenya the real Kenya with the truth and defend the flag as it says tuiragwa atia flag ungimirora maundu ma flag ugimirora irakwira peace love and unity what is love na Biblia yugete kiria ungienda wikiro ndugekire uri ungi aiko ni community urahe wira he community ciothe aiko ni uici tiga ndungiia mundu wendete tiga uici kiria yuthi iroiga let people live the way Kenya should be matirauga Ruto ehere marauga o Ruto wehere na ngiko Ruto ni agukiehera na maundu mothe makona Kenya njeru fine na ngiko ni agutucokia uria turenda Kenya yagirwo gukorwo that is the best thing we are looking for wa mbere wathoma ngatheti urarora ukerwo NYS cannot account for 1 billion audit bia cia NYS ciathire ku mauso ni maundu marorio ni yuthi aiko tutingehota guthomithio university no nginya fithi yongerereke 1 billion ni yorai ingiko ni okio university tungikite atia andu matiagirwo gukua thaici ni undu wa mirimo ni urathi ukerwo atiriri ati gutire na vaccine ni omenya ni uthiete kanjo ino ya Nairobi gutire na dawa ya guthecana jajo ya guthie ja ino etagwo ndu yellow fever no me gutire andu mareka atia andu marenda guthie thie kanjo thaici na no ume haha uthiurie kana kwina yellow fever gutire iyo niyo yuthi maroria passport irahura mwaka mugima ingekona niki maroria urandihia police good conduct niki urandihia ID niki nene ndaciarwo muthi urarihia maito witu birth certificate niki indo imwe ciagirwo ko free as Kenyans no uramarihia niki uria maroria tiriri twitie bia tutikurega kuriha ni tukuriha as much as you want to care no reke tuone maundu magikika ni uhingurite poto ya auditor wa kiria wa thirikari ukahingura randomly kwa Nyugicagi brother ukauga reke hingure Murang'a county hingure Kiharu wambie guthoma stories ya Kiharu ni ukumaka ndajira county icio ciothe ucoke uhingure cia CDF uhingure cia ki ni ukuguruka Kenyans maroria atiriri no gwikike koguo ino igathira ri undu raithi nduike uria urero ni Kenya tondu Kenya ni twageririe ithuĩ ta ODM ukirega riu urero ni ciana citu ni ahutu ni maremwo guthie thibitari ni mararemwo guthie thukuru na ki o maundu maria tugaga niki uraremwo gwika uguo very simple things appropriation bill ni wasainire before finance bill ugisaini kuhuthira bia utari
Ukihuthira kuhutha bia utari ukiuga ate ni uraruta bia cia mutumia wa president, mutumia wa vice president, mutumia wa cabinet secretary munene keje mwite munene, ukiruta bia icio ciao no appropriation bill ni ri mahuthira macio ma bia ci hau wa saini bia icio ciume ciuke kwi andu aya no mwena uyu ungiri ni weka atia no amaruta ndrona macio ni maheni na uto urenda tuikare na maheni maya urera andu wathoma wega gutire muruti wa thirikari ona omwe urithia gwika harambe kuruta bia muthenya ungi wi kanitha-ini urenda kwandika ceki ya guthondeka maturubari ma kanitha ti harambe ni utana tutirenda utana Kibaki hau oigire gutire bia ire huthikaga kundu kungi wina ciaku ni ciaku tiga kuheana na waheana ukirite ndi tuheanaga makanitha-ini ni tuthondekaga nginya andu arwaru no tutiuge my friend no tutiuga kuga ira ndathondekire mundu ungi kuria ruiru urari na kironda kia kuguru ndiramutwara thieta urerao utana waku tiga gutwira ungirekire atiriri wona maturubari ni moru thiikare na sema no akanyuga hii kitu ni mbaya tutaunda no wathie kanitha-ini aria cia kanitha ume uthiete urenda kuona ni utana icio nicio Kibaki aregete nikyo ndirakwira atiri tondu ni tweherire kiria twanjitie na kio ri turenda gucokia Kenya o 2002 tondu hindi gutiari harambe by the ndungiathire urute bia harambe-ini na ndungiathire wa announce na waheana bia it was very wrong we urauga umuthi u rucio ugeko muthenya uyu ukoiga u rucio ugeko president niki ndugi uri urenda no geke uri ugite wakiri nditwene gutwerekeria ha o hau toria mundu gwetwo Eric na nituronia muthenya wa ira ma governors aige ni maramurikirwo muno koguo ni ritu maginya he president ni twathi ginya kuri atongoria aria angi tutikwagagia mirutire ya wira hena kaundu karagenia muno ni ndi rathikirio kaigua mundu akiuga mirurungano ni rathukia economy mirurungano ni ta economy yari njega undu andu magirwo kumenya it is not our business as citizens ti wira witu ta mu Kenya wa kumenya economy kana ni raruta wira kana ndiraruta ni wira wa thirikari wa kuensure economy ni rakura na economy gukura kwayo kuramaanisha uhoro wa githomo ororwo uhoro wa wigiriki wa uthiri wa mbeca wa muingi ororwo thigari cia kuhuthira excessive force aikorwo mau ni maundu maria megutuma madirwo na munegetha economy ikure then ucio ni wira wa thirikari gwika uguo nigetha andu matige gutinda makiuria kihona ndirona nikiranjia gukorwo pedod ni machinery cia thirikari cia gutinda kiuria ati Ruto ehera guthii atia mundu ayikuria kiuria kiu aroria nigetha amenye no ucio urenda gu propose ta mutongoria ungi na the moment waheana aje uramaanisha riu ucio niwe mutongoria wanyu ni handu ha kwiuria atiriri ni maundu mariku maya murona me thirikari ni Ruto murenda meherio na andu maheanite mendekithia maingi muno na andu ona ngina attorney general atanabutwo wira arugamire king'ang'a-ini na akiuga munene wa bururi ndiramutara no ndarathikiriria deputy president ni augire the same thing na atiri handu arugamite akauga ni hindi munene arathikiriria ndari arauga ati kugarura musimamo koguo ciuria ni atiri ni acenjetie methire yake ni anjite gwika maundu ma magiri ni atige kublame andu ni tuone action tondu king'ang'i kiriaga mundu imai-ini na hindi waje ukihura wi thi nyumu kiendaga mucoke mai-ini ni kiona gia kuguthaia guikia mai-ini tondu wi thi nyumu ni gukihota ihenya ni gukihota tactics ya kumove no mai-ini ni gukuhotomia nikiona mundu akigucio riu nikiona machinery cia kugucia haria cimenyerete nigetha riu kudeal nawe ni raithi muno maguikia haria riu mahora kudeal nao makure na propaganda uhoro ucio nine mauge ni ng'ani ura sponsor inyuĩ rutai wira werwo ucoka wira uracoka wira uriku wera muthi cokai wira tuthondeke Kenya turathondeka Kenya wira uriku mundu cirarutana mundu cirimirite tondu ndai na wira by the way ndio tumite rugane I think magra address mauge thibitari hena mbeca cia thibitari BCG ikoretwo ikiaga nitugu provide eyo ni mitaratara ya iho Linturi tondu ni mbembe ni ciakirehirwo fataliza ni yakirehirwo na ndia teithirie mu Kenya na nitu ni mundu mothe mathire na mbere afutire manyitithirie andu aria me department yothe magetiga minister arafutirwo
tondu wa mirurungano riu to ne afutirwo we ni aroithie kinya riu acio angi me ministry ni moithitio ndia gutwarwo igoti-ini nigetha mahote kwa account maundu maria meke kambuni ni cerehire fertilizer yo fake ni cioirwo makinya mau nigetha tutige gukoragwo ati ni kumenyera kuga ri ni itu ni ria siasa ni ri guthira aciari itu maugire ni itu rigithira nikio maikarire na thina andu siblings brothers itu na sisters aria akuru na makiuga uguo bagithira ithe rithe tuke tuge uguo tuthie aria me thutha itu moke mauge uguo mathie hana horo andu maramera aca twenda kuona ciiko no ngi notice mirurungano ithiete mweri mugima ona Raila atakireta mirurungano ya mweri mugima itekurihwo maita mere wiki mweri mugima maita mere wiki mirurungano yariri kuonania andu ni anogu na matina gwa guthie nikio mundu arokira akauga ndiragithie kuna mathie kirathi yo University of Nairobi my mom ni arimi kuriha fees tondu option ya kuriha fees ni bursary na bursary ciraheanwo ate athia agaturirie marumo njumbe amuhoe mbeca iraheanwo mbeca icio ciroyo ciothe ikaneanwo ci bursary handu hacioyo cineanwo mathukuru-ini through the Ministry of Education. I know. Na discussion to gukora tuthi na mbere na gukiarania nigetha tondu twe ona atongoria aitu ni maragitwirorera na ni marageria thaici ni mararisonate muno na no ria majenzi marakienda thaici ni areheragwo riu no nginya tuthikaniririe no ni tondu mahinda erikire tukure muno guthie na mbere no ngunengerire ndagika imwe ukire andu aku uria tukugaga erokamano Jokanyanam ni andu akuma nam ne reki Nyanam ne mutumia wa roi-ini kana reki koguo twi ciana cia mutumia wake wa iria-ini Jokanyanam eni alafu andu a Mount Kenya tumetaga Jogot got ni kirima Jogot inywe riu tumwitaga Jogot ni ndo akirima koguo uritwa riaku ni Jagot koguo Mukenya haria waruma haria wi mugikunu akigwa uria ndagwita wi Jagot na ithuĩ twi Jokanyanam riu ithuĩ ta Jokanyanam ni twakena muno ni gukorwo ni twagitereta na Jogot nigetha tukimenya uria Kenya irathi na mbere na ni nyendaga muno gukwaria Kinjaruo na Gikuyu kamuthenya mutakande haha unjurie ciuria uge atiriri umwe twenda kwarie uhoro wa irio githeri mwitaga atia alafu nigetha tukiaria na Kenya ni ndikirari thaici abe menye getha uri riu wewe Jagot muiretu etagwo Nyagot riu mundurume ni Jagot muiretu ni Nyagot koguo mutumia waku ni Nyagot na wewe Jagot thank you na igwa no ndirathi thengi muno na niguithia thikiriria othe ringi na especially andu a witu kuria Dagoretti South mutu-ini itura ria Njiko kuu ni kuo nyumite Dagoretti South na njire mbeu njithi haria hothe yaruma thiini wa bururi wa Kenya na aria maraigua ruga ino turaria haha ya Gikuyu ati maundu maria turendekithia ti maundu moru na mundu agakuhenie kana kwenderie guoya ati ni urendekithia maundu moru tondu maundu maria thikiriirie na ngona na gathoma ni mendekithia ma kwenda bururi ukure koguo